Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Riria turahoya ni tukoragwo na ukuruhanu wa wendo na Ngai iguru na thi. Ni no coro nguhuha wa kuigua au igue. Na tondu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Jehova teithia andu aku no mahe roho wa gwitaũkwo na kwimenya. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church na uria utongoragio ni Archbishop John Githiri maragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria muthuri waku muoyo tondu niguo nguite. Ndeteria mutumia waku muoyo tondu niguo nguite. Thiini wa ritwa ria Jesu ndaregana na roho wa gikuo kigongona-ini giki. Igongona riri na rira rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri turike thiini wa mahoya tukihoera ciana citu. Ugai nĩ twaregana ciana citu. Ciana citu ikĩrutĩka magongona na ciana citu ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citu itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citu na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tumarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tumeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova Mwene Hinya Wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen. The 31st December mwaka ũyũ wa 2024. Eithuacio! Happy New Year! Barabara ciothe ikarora kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe igongona-inĩ rĩa kũrũgia mwaka nĩyo overnight kesha. Tũkĩagarara mwaka mũthenya wa ũmũthĩ na andũ aingĩ moigaga kũrũgia mwaka gũtagarara mwaka. We o ũrĩa uga
menya nĩ maandĩko. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa anointing service na rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Maguta maya twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai. Mbele zako tũrathimwo na maguta matheru tũkĩingira mwaka mwerũ. Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, twambararia maguta maya na kũrĩ we, na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũratherwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana na niĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria twĩhũrĩre na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Indo iria hetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa hetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ waku tondũ wĩna lebo, tondũ wĩna scale. Hekalu ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio, mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekalu ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio. Ririkana nĩ tarĩki 31 mweri wa Disemba kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
tũraithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Kĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mwĩho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na nĩkĩo nĩahe ihinda rĩngĩ na njĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani nĩgetha tũtungate Ngai witũ na tũmwende mũno na tũmũtũgĩrie mũno. Gĩa na thayũ na ũgĩe na hinya wa Ngai na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya.
nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, na ndakũgoca mũno mwene ũhoti. Ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, we wambararagio gũkũ thĩ guothe na ũkambarario matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Tũtongorie Mwathani Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ngagũcokeria ngatho mũno na ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na ũmenyereri waku. Nĩ ũngitĩrĩte Mwathani na nĩ ũmenyereire Ngai. Tũra ũngitĩrĩte no tũre ũmenyereire na ũndigithũkanĩtie na ũru wothe wa mũhuro wa riũa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩũmbe. Ndakwĩnyihĩria mũno ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno. We nĩwe ũhotani na we nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩcio itũkinyĩrĩire ũgatũiguĩrĩra tha, ũgatwĩhokera mĩhũmũ ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata waku, tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ waku, tũhe roho wa ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ tũrorete gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48. Tũhe ũũgĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhe ũtaũku wa thĩinĩ mũno, ona tũhe ũguũrio. Nderirĩria kũhũthĩrwo nĩwe Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũrĩithi na mũrutani mwega, nĩ ũtuĩkĩte mũndeithia. Rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩrotũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ Mwathani, ithuĩ tũrĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twarana na ithuĩ na ũtũtuge na ũtugi wa matu-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. 31st December mwaka ũyũ wa 2024. Amen. Happy New Year. Farafara ciothe ikarora kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomogo, tũkĩnyitanĩra hamwe nawe igongona-inĩ rĩa kũrũgia mwaka nĩyo overnight kesha. Tũkĩagarara mwaka mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ aingĩ moigaga kũrũgia mwaka, gũtagarara mwaka. We o ũrĩa uga menya nĩ maandĩko. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa anointing service na rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Ũgĩtama twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
inyuothe muri anyiti ogeni kuria tugakorwo tugithathaia na kumugosha Ngai mbele zako turathimwo na maguta matheru tukiingira mwaka mweru. Jehova Ngai toria turaga muoyo kumori kuine wa ngoro citu nitwamukira igongona riri twambararia maguta maya na kuriwe na twamatheria na twamamura na thakame theru ya gaturume reke matuike uteithio meikarire-ini itu na matuike uteithio muturire-ini witu matuike uteithio igongona-ini citu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Turathirwo uhoro wa mwaka uria uroka giotorania twarana nanie mwaka-ini uyu wothe na mahinda maria meguka. Oroho makiria twihurira na kiugo kia Ngai mutura muoyo. Indo irio hetwo ni Ngai itigatuike cia gutegana. Mwathani arogocwo. Matharaita maria hetwo ni Ngai matigatuike ma gutegana kana makwarira andu waku tondu wina level, tondu wina scale. Hekalu ina riri wa Ngai ni guthahio mutiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ina utugi wa Ngai ni guthahio. Hekalu ina nginya utonga munene muno wa Ngai ni guthahio. Ririkana ni tariki 31 mweri wa Disemba kuria Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center kwambiria thaa 1 cia hwaini. Ni ugoka turathimo hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno na nĩ wega nĩ tondũ wa promo icio tũririkane ũhoro wa kesha, tũririkane ũhoro wa mweri 3, tũkaririkanio maũndũ mothe marĩa marĩ mbere itũ. Mũthenya wa kesha twĩna anointing service na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ kũrĩ ũrĩa Ngai abangĩte na nĩ njũĩ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ũguo mwĩkaribu sana thĩinĩ wa kesha 31st nigetha tũkĩrũgie mwaka wega na tũgĩkũngũĩra mwaka wega. Na nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo Ngai atũhotithia nĩ tũgakorwo twĩ online na Ngai atwĩtĩkĩria. Nĩ njũĩ nĩ tũkaruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mamenyithagia rĩngĩ kwĩna thĩna wa Facebook, rĩngĩ kwĩna thĩna wa maũndũ 1 2 3, kwĩna account ingĩ ciĩkũu irahoya andũ mbeca iroiga ma inbox, ndũka inbox mũndũ tondũ niĩ ndabatara ũhoro wakwa gũtangathagĩra haha na ngwĩragĩra haha. Bwana asifiwe sana. Umenye tũrĩa nĩme nĩ tũingĩ na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ ũrĩa thũ ciĩ nyingĩ wĩra-inĩ ũyũ ũmenyerere mũno na ndũkae gwĩka ũrĩa itakwĩrĩte wĩke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ andũ arĩa meyũngaga akwenda gũthũkia wĩra wa Mwathani, no nĩ njũĩ nĩ mũkwandĩkĩrwo hau nĩ producer witũ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ wega mũno Evangelist Waithĩra nĩ tondũ wa kũmenyithia na arĩa angĩ othe mabuata thutha ũcio. Ndinaga andũ 5 4 no Waithĩra nĩwe ũkiuma wa mbere. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Iyo nĩ concern njega kũria kana nĩ tũroiga tũ inbox. Bwana asifiwe sana.
niĩ na nĩ mũĩ ndirĩthiria andũ a Ngai rĩ, gũkũ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũndũ mũna na no tũgũkĩhoka Ngai, tũwaganu tũu no tũgũthiĩ tweherete, na no tũgũthiĩ tũthengetio nĩ Ngai, na njĩra ĩrĩa Ngai egũtũthengia natuo rĩ, inyuĩ mũtigatindanĩrĩre, tondũ Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48 na nĩtũraririe maũndũ maingĩ mũno mũthenya wa ira, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũingĩ, na no nyende gũdirikania atĩrĩrĩ, to nĩ njũĩ rĩu wĩcũmba wega, ira nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrarĩrĩirie mũno, nĩ ũndũ ũrĩkũ tũragwetire mũno, na tũrathomire verse K thĩinĩ wa Jeremia 48, tũrathomire verse K. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ wĩcirĩtie mũno ũhoro wa kĩrumi ũhoro wa kĩrumi, na ndiũĩ kana nĩ wĩcirĩtie mũno twagĩtigana na ũhoro wa ũrĩa ng'ũrũ, ndiũĩ kana nĩ harĩ na revelation ũgĩte nayo, ndiũĩ kana nĩ harĩ na revelation ũgĩte nayo, na ndiũĩ kana nĩ harĩ na ũndũ ũgĩte naguo wa kĩrumi. Nĩtũragwetire ũhoro wa ũnyinyi, na no njetereire mũnyandĩkĩre, tondũ nyendaga tũgakorwo twĩ hamwe gĩthomo-inĩ gĩkĩ, ũkaigua onawe ũtarĩ nja, ũkaigua nawe ũrĩ ũrutani-inĩ na nĩ ũrarutana. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩrĩa ũra-comment, tondũ mĩandĩkĩre nĩ tofauti, nĩ mũkomentaga ũndũ ona niĩ ngagĩa na revelation, ona mũndũ ũcio ũngĩ akagĩa na revelation, na Ngai agatigwo arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ Ngai nĩ agũthurĩte na Ngai nĩ akwamũrĩte, na ndũkae kwĩira, ndũkanae kwĩyaga wamũri-inĩ ũrĩa Ngai witũ akwamũrĩte naguo, ndũkanae kwĩhũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũraririe mũthenya wa ira rĩ, ta ndirikania atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũranyitire mũno, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrataũkirwo mũno, tondũ conversation ĩno nĩ ĩtũmaga ũndũ ũcio ũikare ngoro-inĩ mũno, tondũ na no wage kũririkana ũrĩa ndĩroigĩte, ũririkane ũrĩa mũrataguo aroigĩte, ũririkane ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ wa Ngai aroigĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũndũ nawe ũgũtherũkaga ngoro-inĩ yaku. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩkĩo ndĩroria ciũria icio. Onjetereire no ngwendaga kuongerera kĩũria kĩngĩ. Nĩ wĩcirĩtie ũhoro wa kĩrumi, nĩ wĩcirĩtie ũhoro wa ũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ wĩcirĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ng'ũrũ nĩ ũneneheire meciria makwa mũno, na ũkanenehera ngoro yakwa mũno, na ndĩrarorire ndĩrona tũkĩhoya ũreganage na roho wa confusion, na ũndũ ũcio nĩ kwaria ndaria, tondũ ndawaria ndĩna gĩtũmi. Mbara ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ nĩ ya kũhũrwo na confusion, na mũndũ ũragũikĩria spirit ya confusion arenda wage gĩtaranio ũtera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrona atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, nĩ tũrĩgeragia gũkũrana
mĩguĩ ĩrĩa yaikio nĩ mũthemba ũrĩkũ. Ndiũĩ kana hau nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ andũ moigaga nĩ twaikia mĩguĩ, nĩ twahũndũra mĩguĩ, no ndũramenya nĩ mĩguĩ ya mũthemba ũrĩkũ ĩgũikĩtio. Ngai nĩ egũtũkinyia level-inĩ ũkamenyaga mũguĩ ũyũ woka rĩ nĩ wa confusion. Rĩu ũkanja confusion ciothe. Mũguĩ wa confusion ũgĩkinya rĩ ũgakoragwo ũrugire mbara tene. Ngai nĩ egũtũkinyia level-inĩ ĩyo. Na nĩ tũkũruta wĩra mũnene mũno wa Mwathani ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkũruta. Nĩ ndona nĩ mwandĩkĩrwo nĩ producer witũ. Hallelujah. Ũguo mwandĩkĩirwo ũguo nĩ wega. Nĩ ndona Sarah Chosen nĩ igire to be faithful. Hiyo ni message ya mũndũ gwĩtwo producer. Warning, fake the Philas TV church pages are inboxing for money, claiming to offer deliverance. Report and block them immediately. Will never ask for money via inbox. Stay alert. Rĩu ũkame block mwena ũcio waku na ũkarĩkia. Haya, rĩu twĩ haha wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete atĩ na ciana iria ciarĩtwo spiritual iria irarĩpwo rĩera-inĩ. Yes, nĩ harĩ na andũ maigano na marakomentire mũgambo ũcio na maraũkomenti na njĩra njarie mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona Lucy wa Njoroge nake oigĩte atĩrĩrĩ, tũrathomire Jeremia 48:10 ũhoro wa curse, na nĩ tũrarorire ũhoro wa curse ya raping physical and spiritual. Ngai amũrathime. Reke ngwĩre, Ngai nĩ amũhete roho wa ũũgĩ na Ngai nĩ amũhete roho wa ũmenyo. Rĩu nĩ ũrĩkũranaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ wa kũrĩpu andũ rĩera-inĩ, mũndũ ũyũ nĩ wa rape, nĩ wa raping, nĩ mũrĩkũranaga. Na Rashida Maina akĩiga atĩrĩrĩ, nĩ ũrarĩria ũhoro wa raping na ruo rũrĩa mũndũ aiguaga thĩinĩ wa ngoro, kwĩmena na kũreject mwana ũciarĩtwo na njĩra ya raping na kũrĩpwo kĩroho-inĩ na kĩrumi. Ĩĩ rĩu nyendaga mũkĩaria ũguo kamenya atĩrĩ andũ nĩ mararirikana harĩa tũrĩ, ndũkae gũikĩrio mũgui wa confusion. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkae gũtukania. Ciana nĩ nyingĩ iciarĩtwo na njĩra ya ruo kũringana na message iria ndĩrandĩkĩirwo mũthenya wa ira, na nĩkĩo ndĩmwĩraga rĩngĩ mũkareka tũcire, tondũ twatua kũhunjia nĩ tũhunjagia, twatua kwaria nĩ twaragia, no tarĩu nĩ kwaria tũraria tũgĩciraga na ti cira wĩ igoti-inĩ, nĩ cira wĩ kĩgongona-inĩ. No ũkorwo we ndwagĩire mwana na njĩra ya raping, no wagĩire mwana ũcio mũtiganĩte na mũthuri guo, ũgĩũka mwaria mũiguane rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ũgĩkora ke mwĩrĩ, ũgĩcoka ningĩ ũgĩtiganio o rĩngĩ. Mwana ũcio mwĩtaga atĩa? Ngai tũteithagia. Ndika nĩ mũĩ nĩ kũrĩ ciana cia ngarari, nĩ kũrĩ ciana cia ngarari.
ndika neo ni kuri mwana warereirwo ng'uru niko ndakwira tugwiciria uhoro wa uria ng'uru na kirumi ni kuri mwana warereirwo ng'uru ni muthuri ucio kana ni mutumia ucio na rire ngukenaga ngimeditate undu uyu tondi ngenaga muno ngimeditate kiugo kia Ngai na ndikoragwo njukirite tene muno ni ngagomaga mathaa meri ngomete matatu ngoragwo njuritwo ni toro. Bwana asifiwe sana. Ateretwo kihuhukanio bebe ndikanire wamenya mwana wa ngarari ni kuri mwana ciana cia ngarari no kaigua mukiuga atiriri ni na tutiiguanire ona ndiarire riu nie mwana ucio wendaga mwana ucio atuike ki ni turoka Meri na Meri ni utatahagia ndibei mbere we. Bwana asifiwe sana. Ni utahagia kiria Ngai akurathime. Kana ni uri weciria uhoro wa mwana ucio waku ari wa ngarari kana ari wa kuiguanira. Tarora mathina maria mahitukagirwo ni mwana ucio ugerie gwiciria iciariro ria mwana ucio rihana atia. Niwe ndirenda tuhore ciana citu tondu ciana citu ri kaingi na kaingi nicio irahuthirwo ni uthamaki wa nduma. Bwana asifiwe sana. No muthiri na irari reke itwarie na tukiaria ri ni njui tusiraga ta nyumba iria iciragwo tuku na ikauma na nja ni nyumba nene no. Bwana asifiwe sana. He mundu rajuririe uhoro wa mwana wa muhinguria tondu ritu ndakanatonye ungano-ini wa Jehova. Hindi ino ni hindi ya Moses. Nigucokeria kiuria kiu haha itanakinya haria ndirenda. Na Jesu Kristo ni okire kuohora gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Mwana wa muhinguria ni mwana umwe wa uria utaragwo morite. Ni kuri atumia na ni kuri athuri makoragwo matariita maria hakure. Ndakurire kirira ni urathoni ucio ni mwana wa muhinguria. Ndioi kana ni ui kihumo gia thina ucio kiumaga ku. Tajiragia atiriri ni mui kihumo gia thata ya mundurume kiumaga ku. Na ndioi kana ni ui ni hindi andu maramenyire ona arume ni makoragwo mari thata no gakoragwo ukuwithitio murigo muritu muno wewe mutumia niwe ratwarwo kwa dawa cia miti ugatwarwo kwa dawa cia mahuti ugatwarwo kwa dawa cia matharu o ukigeria guthondekwo gie mwana na tibio producer ga mbegu ya mwana producer bona mundurume. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na reithe witu. Tareke itucirie uhoro wa ciana iria twi nacio. Ciana iria twi nacio nigetha tweherie kirumi giki na nigikwehera. Ungimenya murimu hari uriri githeti gukibenjera no gathinjwo karutwo. Bwana asifiwe sana. Mwana wa raping niendaga deliverance no ndakamenye ni deliverance yareko na nigukwira gitumi. Mwana wa raping ni kuri maundu tubatie kuhitha tondu ndukiuka unjire mbere ya mwana waku mwana uyu ndi nake ri ni kuri kwa rapirwo na riu ndamurehei umwikie deliverance ya raping ni ekunyarara undu ucio ndungithira thiini wake. Ona ri Ngai wa mutwara moko-ini make mwana ucio kaundu kau ni ariguaga kahenukwo na ndegucokeria tondu
wĩ nyina kana wĩ ithe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi gĩkĩ kĩ igũrũ rĩa ciana ici tũgũgĩthengia atĩa? Haya, mũrĩega, ariũ a baba mũrĩega, na arĩ a baba mũrĩ ahoro. Tarora ciana iria iciarĩtwo nja ya ihiko. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ciana icio nĩ inyararĩkaga mũno, tondũ ndiũĩ gũkaga kũmenyeka atĩa, na ũndũ ũcio mwekaga mwĩhithĩte. Mwana ũcio wa gũciara nja ya kĩhiko nĩ mwana wa mũhingũria. Ugai ameni. Ta njũria atĩrĩrĩ, nĩ mwana wa mũhingũria atĩ ũyũ nake. Na tondũ mwana wa mũhingũria nĩ mathamakaga aya. Aya nĩ mathamakaga. No rũkoragwo arĩ ruo, rũkoragwo arĩ ruo, to rĩngĩ ti ũiguano. Kwĩ hĩndĩ mũhikana ihu-rĩ, Robert Mathenge-rĩ, nĩ mũirĩtu agĩenda acoke arore kanda ĩrĩa ya mũhira ihu-rĩ ndĩrĩ kanyamũ, amenye he kanda ĩngĩ ĩramwendaga ĩna kanyamũ. Aya matuanagio ũhoro, kamenya ngũthiĩ kũrĩa narĩo ndĩmwĩre nĩ rĩake. Ũcio nĩwe mũhikana ihu. Mũhikana ihu nĩ ihu rĩa maheni. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũhikana ihu mwana ũcio aciarwo ũrĩa etagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwana ũcio wĩtaga first born gwaku-rĩ, nĩ wa mũthuri ũcio kana wahikire narĩo ũkĩmũhenia. Ciana nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu mwana ũrĩa ũciarĩirwo mũciĩ-rĩ nĩwe wĩtagwo Mũisaka-moyo Ũgĩkũyũ-inĩ, na nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ na motonga maingĩ. Mũciari angĩũhĩga amenye ndĩndeka ũguo, nĩ batiĩ gũkinya makinya maya na maya na maya na maya na maya, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Mwana ũyũ wa maheni kaingĩ na kaingĩ nĩo matuĩkaga gangster. Koguo mũndũ ũcio nĩ mũici, nĩ mũici mũnene mũno, nĩ mũici mũnene mũno, tondũ nĩ mwana wa maheni na no akũhenie ũikare wĩtĩkĩtie we. Mwana nake wa gũciarwo nja ya kĩhiko Bwana asifiwe sana. Hena ũhoro mũritũ, nĩ abatiĩ kũrutĩrwo igongona, tondũ ũyũ ti Jefitha tũngĩmwĩta atĩa. Jefitha-rĩ nĩ marigithathi ma kũhikwo namo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Irumi ici ciothe, mathĩna maya mothe ta mekĩre gĩkabũ-inĩ ikĩmwe, tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Tũciĩkĩre gĩkabũ-inĩ kĩmwe,
nigetha tutige gutungata Ngai witu na uria mũũru. Nĩtwanyita ũhoro wa mũhikanaio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkũ nĩ nyau iragamba na kũrĩa nja kwa neighbor. Tũrĩithagia nyau cia kwendia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũmenyaga nĩ tũthiaga na irumi kanitha-inĩ na tũkainũka nacio irumi icio itathirĩte tondũ wa maũndũ marĩa mũrenda, maũndũ marĩa mũrona, maũndũ marĩa mwĩkĩte na mũtiraria. Ira Pastor Mwai nĩ arũkĩte kanitha-inĩ gũgĩcokia ngatho. Arokire na irigithathi rĩake. Aramwĩra, my daughter, ũyũ nĩ guka wanyu, na ingĩgakũhĩtĩria kana mamu wanyu akũhĩtĩrie, ũgetha all the means cia gũka haha ũtigĩrĩre nĩ wona mũthuri ũyũ. Ũrĩa akanjĩra nĩ ngaigua tondũ ndangĩngania ũndũ njage gũkanĩka. Na nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno waku we na nĩ ũĩ, na nĩguo ndirakirire ndĩreciria ũhoro wa Pastor Mwai. Aratigire ciana iria ingĩ ciothe ciake, ararehe irigithathi rĩake. Amwĩre maũndũ marĩa mothe muonaga ngĩka rĩ ndutĩte haha, hinya ũrĩa wothe mũrona ndĩnaguo rĩ ndutĩte haha. Ũguo mũhe kĩhumo gĩkĩ gitũ gĩtĩo. Ndĩrarora meciria ma mwana ũcio, ndĩrona matingĩnyitwo mĩgwate, matingĩnyitwo mĩgwate. Ngoro ya mwana ũyũ ndĩngĩnyitwo mĩgwate tondũ ithe rĩ nĩoka na amwĩra na amũtarĩria, ndũkananyarare, ndũkanaire na ndũkanorote, na ingĩgakũhĩtĩria kana ũhĩtĩrio nĩ mamu wanyu, ũko gũkũ kanitha-inĩ mwarie na Archbishop ũmũhe thĩna ũrĩa wĩnaguo na nĩ agagũthikĩrĩria. Tondũ ndingĩenda ũre, tondũ naniĩ ndandeire wathe-inĩ wakwa, ũnyinyi-inĩ wakwa, ndarĩ hĩndĩ arĩ athinĩkania. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ nyonete umithio na nĩ nyonete wega ũcio rĩ, onawe no nyende wone wega ta ũcio mwana wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona ũũgĩ wa igũrũ mũno, ndĩrona ũmenyo wa igũrũ mũno, na ũtaũku wa igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twaragĩria ciana citũ ciugo ciĩ muoyo, na ndiũĩ kana nĩ twĩciragia ũrĩa tũngĩnyitithania ciana citũ na kĩgongona na njĩra ya ũũgĩ wa Ngai, tondũ wa maruo marĩa ciana ici tũgereirie. Tarĩu ciana cia gũciarwo nja ya kĩhiko rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, ũngĩaga gũteng'era wĩ mũciari kana mwage gũteng'era mũkĩrĩ inyuerĩ, tondũ agĩciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mwarie ciugo ng'ima, ciugo ciĩna ũhotani, ciugo ciĩna tha. Ĩĩ Ngai nĩ twekire ũũ, Ngai gĩkĩ nĩ kĩrema gĩtagathira. Mwana ũcio nĩ arathimagwo aciari mangĩũhĩga,
ciana ici ciothe nĩ irathimagwo aciari makĩũhĩga. Na kaingĩ no thikĩrĩrie na ũnjigue, nĩ ũkoraga ciana cia nja ya kĩhiko igĩtherema gũkĩra ciana cia mũciĩ, tondũ roho wa Jefitha ũkoragwo ũrĩ roho wa kwĩrũĩrĩra na kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Waganu nĩ wagĩũkire no gĩkĩka, na ihu rĩgĩkĩnyitwo na rĩgĩkĩgĩo, na nduoragire. Ikinya rĩa mbere nĩ gũkorwo atĩ nduoragire, ũkera Ngai nĩ thengio. No rĩrĩ, rĩrĩa andũ makamenya, kana rĩrĩa andũ makaigua, kana rĩrĩa hihi bamĩrĩ ikamenya, nĩ magagwathĩrĩria ciugo nditũ, tondũ magagwĩta gĩkuũ, magagwĩta mũthiro. Ũyũ nĩwe waninire, kana mũninani. Gĩkuũ, mũthiro, mũninani, to we nĩwe waninire nyũmba ya baba, nĩwe waninire nyũmba ya maitũ. Maitũ aingatirwo agĩa ihu rĩaku. Rĩu wonagwo wĩ mũninani, wonagwo ũhana mũthiro, wonagwo ũhana thĩna. Nawe rĩ, nĩũkĩgĩire ihu na nĩ womia ngoro, waikara na ruo rũu na thĩna ũcio, nĩ ũkũreherera mwana ũcio ruo na mathĩna. Ndiroiga ciana iciarwo ũguo, twaragia ũguo na inyuĩ ta andũ agima, na ndiroiga ciana iciarwo nja ya ihiko, no ona inyuĩ rĩ, aingĩ anyu maciarĩtwo nja ya ihiko. Ũkarora ũkona atĩ hĩ, na kaĩ gũkũ kũgũrũ gwakwa kwa mwena wa ũmotho, kaĩ nĩ kwa Mwanyai, kaĩ gwitũ gũkũ nĩ kwa Mũkuci, kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ kwa Mũgibioni. Aya mahana Agibioni. Niĩ na niĩ gwakwa hana Mũkuci. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩndirikanaga he mbara ndatwĩkithanĩrie ya rĩrĩa Caina yakaga bara haha, he mũtumia wagĩire kana ka Mũcaina. Na mũthuri agĩkerera ihu wega, no mathiĩ kũgĩa kana, wega kiuma kamũcericeri, na nĩona aka nĩ kamũcaina biũ. Mũtumia akĩaga ũgĩ, akĩũria mũthuri atĩrĩrĩ, mbara ingĩ tũrũaga ndũĩ-inĩ nditũ, kĩi ndĩmũhe agethe tũigua cithekagia ndĩrĩo nyingĩ. We ndũngĩenda gũtuĩka Mũcaina? Ngai ndangĩgarũrania mbegũ yaku amĩtue Mũcaina? Nĩndathekire mũno, tondũ ĩyo nĩyo ma ĩrĩa ĩho. Ngai gũtakĩrĩ kĩama ataringaga ndũrie mũhunjia? Rĩu nĩndaingĩrio ho. Rĩu karigwo atĩrĩrĩ, ndũrenda mbara tondũ wĩ thibitarĩ na nĩwĩtirwo, ndũrie mũhunjia? Mũhunjia githĩ Ngai twagarũranie mbegũ, wone mbegũ nĩyoka ya Mũcaina? Niĩ rĩ, nĩitegĩthiĩte nja ya kĩhiko, rĩu ta njĩra ũngĩka atĩa we? Ona ũngĩkorwo ũkĩhana Kofi Annan mediator, ndũĩ nĩ haritũ. Aca, ũyũ ndangĩkorwo mwana wa mũhingũria, tondũ mamu wanyu ahikire, hihi akĩgĩa ihu, akĩingatwo. Mwana ũcio akoragwo mwana mũrathime, tondũ nĩ kũregwo aregwo. Nĩ kũregwo aregwo. Rĩu ngĩra mũtumia ũcio amba ũkĩhone, wambe ume thibitarĩ, nĩ tũkwaria na nĩgetha rĩrĩ tũkorwo twahoya tũmenye kana Ngai rĩ nĩ akĩgarũragĩra mbũrũ rĩera-inĩ
ugakiheo mucaina muthuri na ndacokire thibitari ringi na nginya akiura kanitha ngeragia kumukinyira ni aremire hindi na tutiambiriirie Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ni tene tondu mutumia uyu nake ndarerika ona ndwagika wega ni guka na muhunjia ndwagika wega ni guka na muhunjia nigetha akuonie uria ciama cia Ngai ithiaga kirigu iruguri waranjikiria riu roho riku rutanjira ati kone rio kiekire ati tahu. Bwana asifiwe sana. Ningĩ nĩ harĩ na bĩ gwĩtĩtie, nĩ harĩ ndaimba gwĩtĩtie haiya kĩona ndiramenya nĩ roho ũrĩkũ ũcio. Nĩtuonaga maũndũ maingĩ tarĩ kawaida. Ona kũgĩa mũtumia kwĩnyihia nĩ Ngai, kũgĩa mũtumia mwĩnyihia nĩ kĩama kĩa Ngai, ahĩtĩtie kana atahĩtĩtie. Kũgĩa mũtumia mwĩnyihia ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩama gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ, korwo nĩ inyuĩ mũngĩatuire cira ũcio atĩ nowe warora ũkona atĩrĩ haha hatirĩ mbegũ ĩcenjanĩtio, warora kana kaugona gaka gatirĩ kĩama kĩa Ngai, nĩ mwana waciarirwo. Mwana ũcio ambĩrĩria mathĩna hau, na maruo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũkinya makinya marĩkũ athuri na atumia na anake na airĩtu, tondũ tũgũkorwo nawe wahikirwo nawe we wĩ Jefitha, no njĩra ĩrĩa wagĩirwo nayo rĩ, yarĩ ya raping kana yarĩ njĩra ya kũhenio nĩ ũkũhikai kana yarĩ njĩra ĩrĩkũ? Tareke ngwĩre ũndũ, ciana icio ciothe ciĩ muoyo, onawe wĩ muoyo, ona niĩ ndĩ muoyo. Ngai ena gĩtũmi kĩa rũgano rũrũ tũraria ũmũthĩ, tondũ kwaya gũkorwo nĩwe ũtũmaga mwana waku atũre agereire ruo-inĩ nĩ ũrũme wa wana na kwenda gũkagara na ũrũme wa ũrimũ. Kwaya gũkorwo nĩwe ũgeragĩria mwarĩguo thĩna-inĩ, kwaya gũkorwo nĩwe ũgeragĩria mũrũguo thĩna-inĩ, mohore na rũrĩmĩ rwaku. Tarĩu andũ arĩa manekora me ũhoro-inĩ wa divorce, ciana icio nĩ ikoragwo ciĩ mentally tortured. Na ũngĩona mũciari ũrahenia mwana ewa mũndũrũme kana ewa mũthuri akahenia mwana akamwĩra mama nitakuja nitakununulia kitambo, akaga kũgũra tondũ nĩ matiganĩte, ũcio nĩ mũhukia wa cioneki, mũthuri kana arĩ mũtumia. Nĩ kũrĩ aciari mangĩenda ciana ciao ifail tondũ ci moko-inĩ ma mũtumia. Nĩ kũrĩ aciari atumia mangĩenda ciana ciao ifail tondũ ci moko-inĩ ma mũthuri, tondũ ndigano nĩ yagĩũka. Mwahĩtania mũrĩ agima, ciana iciarĩtwo wega, ona nĩ ũhiki mwekĩte nĩ kwagĩa ngarari. Ũmwe wanyu nĩwe ũkoragwo arĩ mũragi wa kĩoneki gĩa ciana.
no menyerere muno ndukanakorwo ati we niwe ungikorwo wi muragi wa kioneki gia ciana. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Umenyerere muno ndugakorwo ati we niwe muragi wa kioneki gia ciana, ati we niwe muragani. Na ciana ici ikoragwo na wendo innocent. Kama ni baba mama leo amekuja, ametuambia atatupeleka out na hakuna out mtapelekwa. Mwana akagikaretereire ona ikaraga ndirica-ini baba anakuja. Niguo wi mundurume as a man. This is very painful. Kuhenia mwana. Ona wi mutumia kuhenia mwana, uyu ni ugwati. Ati ciana ciakwa cikaraga na muthuri wakwa tondu no atuikire mutumia utari responsible. Mwana ucio akikorwo araikara na ithe ndukamuheni tondu we niwe ugukorwo wi gikuo gia uturo wa mwana ucio. Niwe gutura wi gikuo ndukamuheni ona kaba tondu mwana witu no mwana. Ona wakorwo ndugugithie na mugate mugima uthie na gacira ici gaka. Bwana asifiwe sana. Uthie na gacira ici kamwe. Umele sasa sikuweza kununua nini mkate mzima, lakini niko na slice moja. Ni hari kindu wakaga thiini wa mwana ucio. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa ma-divorce mena ciana cingĩaga kũmenyererwo meciria mao nĩ makoragwo very much disturbed. Nĩ matuĩkaga disturbed. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, no wĩna kĩrumi hau, no wĩna ũrĩa mũũru hau, ni muciari uria wa fail. Ona tiga ni haria mwana tangiorota muciari murume, muciari ucio no arumike ni tondu wa kuhenia mwana. No naguo thina uyu ri ukonfirmagirwo iguru. Ngai ni aruthagiriria kirumi giki tondu ndi kuri uraria ng'uru. Na ugituiria kuri ciana idevelopaga mathina tondu wa ndigano. Ukona mundu ni develop thina koiga nie ongorwo kihiko ni giki kia mamu na dad wacha ikae. Ucio ni thina. Ukona muiritu na gikae kino mwanake atakamu trust ever tondu da trust reiwe. Ukona mwanake ni nyina wake na mahitia ndari mutumia ake trust. Bwana asifiwe sana. Ciana citu ciuritwo ni irumi iria ciĩtũnũine twitũ ta aciari nĩ tũcithengiei. Twĩna mbegũ thaka mũno no meciria ti mathaka, mĩarĩrie ti mĩthaka. Bwana asifiwe sana. Tondu wa ũrĩa ciana icio irona na iraigua. A good example, mwana angĩciarwo, niĩ nĩ ndeng'eraga mũno thibitarĩ kũrĩ andũ aingĩ na kũhoera ciana na kũrĩ itekũhota gũkinyanga mapastors nĩ magĩthiaga. Mwana nĩ endaga kũigua mũgambo wa mbere na ndanamũthomithia ũndũ ũcio. Mũgambo wa mbere mũgũthũkĩre ũmwĩre Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkamwĩre welcome to the world ya mathĩna. Eheria mĩario ĩmwe mĩrũrũ thĩinũka bũrũri-inĩ wa mathĩna. Mwĩre karibu sana tũtungate Jehova bũrũri wa iria na ũkĩ na ũtonga mũnene, mwathĩrĩrie maũndũ mega. Nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ andũ arĩa
tondu inyuothe mukiri andu makiongithitie. Mwana angiciarwo muciari wa mutumia agie na stress, mwana ucio ongaga stress cia nyina, wonaga ni ambiriria kugia na migutha haha, aikana karari keru akambiriria kuira guku gatagati tondu stress cigereire thiini wa iria ria nyina, na stress icio kaingĩ irehagwo ni arume. Mwana ucio ni developaga spirit of fear, agetigira arume ona ari mundu rume. Ni tuona turia wonaga twi guoya, ukarigwo mwana uyu wakwa agire guoya uguo niki? Haria riongithirio-ini ri ni ongire spirit ya stress, na stress ni heaga mundu guoya. Bwana asifiwe sana. No wina kirumi hau. Riria mutumia muritu muhe peace of mind. Riria gia mwana reke arere mwana wake na thayu na gikeno, umuhe mahinda maria magiriire. Bwana asifiwe sana. Nirihiukagia kona mwana ucio ni gwethererwo arethererwo gia kunyua. Turi thiini wa kirumi na uria nguru. Irumi ingĩ nĩ ithuĩ tũrumĩte ciana citũ. Irumi ingĩ nĩ ithuĩ tũrumĩte ciana citũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ithuĩ tũgereirie ciana citũ ruo-inĩ tondũ wa kwĩyenda gwitũ, tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo gwitũ. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ arũi mũno, nĩ kũrĩ andũ arũi, nĩ kũrĩ andũ metagwo jet fighter. Ciana cia rĩu ũngĩcihũra ũrĩa twahũragwo ithuĩ, na ngũciria gwitũ niĩ nĩ ndekĩrire gakwĩro ka baba itũ gũtiga gũtũhũra. Baba nĩ atũhatagĩrĩria mũno na mbara ona ĩtarĩ na gĩtũmi, no njokaga kuona thutha ũyũ yarĩ depression. Mũthuri wĩ na ciana 7, nĩwe ũrĩmarugĩra, nĩwe ũrĩmahũrĩra nguo, tondũ my father, my mom wakwa ndahikanĩrie, nĩ aregire, akiuga aya nĩo magatuĩka athuri akwa na atumia akwa. Ndikwenda mũndũ ũgũka na kũgũke kũnyarirĩra ciana. My father nĩ aregire kũhikania. Rĩu no tũragĩkũra, no tũrakũra, na nĩ twendete baba itũ mũno tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ twakĩũĩ. Nĩ twamwendete mũno tondũ nĩwe ũgĩtũrerete piũ. Mũthuri ũcio nĩ arutire wĩra, na ithuĩ ona ũmũthĩ ũyũ ona ithaa rĩmwe rĩtingĩthira ũtahikanĩtie ona ndagĩka 30. Baba itũ ndahikanirie my mom wakwa, na aikarire 28 years. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ gũkĩrĩ aciari metagwo jet fighters. Mbara yaku nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩyoreri, no ti ya kũnũha, tondũ ĩngĩũnũha wĩkĩraga mwana ũcio heho, na heho ĩno nĩ ĩfacaga rejection, nĩ tũmaga mwana akorwo arĩ rejected. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ rĩmwe nĩ ndahiũkĩirwo ngĩoya mahiga maigana ũna ma tĩri ngĩikĩria mũthuri ũcio. Ngĩmũikĩria nyuguto, ngĩmwĩra nawe nĩ woka mũno nĩ ũtũhũraga mũno nginya mbere ya ciana iria ingĩ. Ndiamũikĩirie maingĩ, ndamũikĩirie matatũ. Na tondũ ndarĩ o wana-inĩ wa class 4, class 6 hau ũguo, my father ndarũire rĩngĩ. Oigire nĩ ndona nĩ nyimarithie ciana, angĩkorwo nĩ gũkĩnjikĩria mahiga-rĩ
na ngagũthũria mũgongo rĩ. Na ũhoro ũcio twatũire tũwaragia nake, ndamũragia atĩrĩ baba rĩ, nĩ tondũ ndakũhũrire na mahiga na nĩ ndagimarire rĩ, nĩ wathengirie ũndũ ũcio kũrĩ, akĩnjĩra nĩ ndakũrekeire na ndakũrathimĩire ũthĩnjĩri, nĩ ndakũrathimĩire ũtungata tondũ wĩ ndungata ya Ngai. Ona ndiendaga kuona ciana citũ ikĩhatĩrĩrio, ndiendaga ndamoragĩria mũthenya na ũtukũ, nginya kũrĩ mũndũ iria ndaihu mũno ndiendaga. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ rũme mũru mũno, rĩu nĩ ndamwĩraga hihi rĩu kinya na ciana cia airĩtu baba no ũrahũra, nĩ manenehire na ndarĩ mũnyinyi, ndarĩ wa gatano, rĩu ndũngĩaga gũikia mahiga. Bwana asifiwe sana. Na kĩrumi nĩ kĩeheragio kĩrumi, nĩ gĩthengagio. Ndamũririkanagia tarĩ thirĩ, ona ndathiĩ ndamũrwo kanitha-inĩ, oigire ũyũ nĩwe ũrĩ ũrũme gũkũ, nĩwe ũragĩria ciana iria ingĩ, na nĩguo kĩmwĩra nawe ũkĩririkane harĩa mũthĩa ũgĩthengie. So kĩrumi nĩ gĩthengagio, nĩ wĩkoraga wĩ hatĩka-inĩ. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Onawe no ũhote gũthengia ruo rũrũ rwa mwana ũyũ, no ũhote kũrũthengia, no ũhote kũrũthengia. No ũhote gũthengia thĩna ũyũ ũtũrĩte cianda-inĩ cia ciana ciaku. Thĩna ũyũ no ũhote kũweheria, na Ngai no agũteithie ũhote gũthengia thĩna ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuithĩtie ciana citũ mĩrigo ya irumi nyingĩ, mathĩna maingĩ, maruo maingĩ. Na nĩkĩo gĩatũmaga wone atumia tene mangĩahikire marĩ atumia erĩ kana atatũ, ũmwe wao no nginya angĩathire ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ nĩgetha agerie kũwin soul ya mũthuri ũyũ. Na nĩkĩo muga nĩ tũrĩ step sister, nĩ tũrĩ step brother, no mamu wa step brother ndarĩ straight forward, nĩ wendo athiĩte kwĩyethera, agĩthiĩ kwĩyethera wendo kwĩ Ngai ng'eni, nĩ mĩthaiga athire kũgĩra nĩgetha ahote gũtawara mũciĩ ũcio. Mũciĩ wanakĩria atumia erĩ atatũ, ũmwe wao no nginya atuĩke mũrogi. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ irumi tũgũthengia na nĩ kũrĩ na ũrĩa ng'ũrũ tũgũthengeria mumo witũ, na ũndũ ũcio ũkĩũthengia ũtongorio nĩ Ngai na ũrĩithio nĩ Ngai, tondũ we nĩwe wĩ thĩna wa gwaku, unajua mashida ya kwako. Niĩ ndingĩmenya niĩ no kwaria ndĩraria, nĩwe ũĩ mathĩna maku. Ndiũĩ kana nĩ wakora kana wekora wanekora hatĩka-inĩ ya mwana ũrĩa ũigagĩrĩrwo igenyo, mwana ũrĩa ũigagĩrĩrwo igenyo no ndarĩ ndwĩkĩte. Ndiũĩ kana nĩ wakorwo ũgĩciria nĩkĩ gĩtũmaga mwana ũrĩa ũigagĩrĩrwo igenyo mũno kaũndũ gekirwo nĩwe na ndareyũrĩria. Kwĩ mbeũ ya ũtungata ĩkoragwo kaingĩ na kaingĩ thĩinĩ wa mwana-inĩ ũcio, tondũ mbeũ cia ũtungata nĩ ciũkaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, nĩ ciũkaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno,
na nĩtũrĩthiaga tũgĩcitaũkagwo tũgĩcimenyaga nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu mũkĩohora rũciaro rwanyu. Reke rũtige kũhũthĩrwo nĩ ũrĩa mũũru wĩho na wĩ muoyo, tondũ we nĩwe mũciari wa mwana ũcio wa kerĩ, nĩwe Ngai ahete hinya na nĩwe Ngai ahete ũhoti. Nĩwe Ngai ahete hinya na nĩwe Ngai ahete ũhoti. Ũguo ũigue hau na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio wĩnake ũtigĩte gwaku mũciĩ kwanyu mũciĩ, mũtue kĩrathimo, mũtue gĩkeno na ndũkamwĩgũmĩra maũndũ. Na gĩkorwo nĩũramenya he kageca keho gathengie rĩu tene nĩ tene, gatikanamũgie ihiko-inĩ ciake kana kũhikania-inĩ gwake, gatikanamũgie wabici, gatikanamũgie wabici kana kĩgongona-inĩ, tondũ wĩna hinya wa gũgathengia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Thengia kĩrumi kĩu kana mũrigo ũcio wĩ igũrũ rĩa mwana ũcio, tondũ wĩna hinya wa kũũthengia. Na ciana nĩ ciaragia negative ũhoro wa aciari, no maragia ũngĩmahenia maragia ũngĩmahenia no kĩaga kũ provide. Ũguo ũtuĩke mũciari mwĩhokeku na mũciari wĩna hinya wa Ngai. Tareke tũthome thĩinĩ wa Jeremia 48:11. Tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Moabi atũire agacĩire gwata o hĩndĩ ĩrĩa arĩ wa mumo. Nĩtũrathomete ũguo ira. Atũire atariĩ ta ndibei ĩrĩa ĩkerete kĩnyita kĩayo, o kĩrĩa gĩtũiguthĩtwo ĩkĩonorio. Ningĩ ndarĩ arindũrwo atwarwo ndaho-inĩ, tondũ ũcio mũcamo wake ũtũire o ta ũrĩa watariĩ tene, onaguo mũnungĩre wake ti mũgarũrũku ona hanini. Ũnyinyi-inĩ wa mwana waku, ũnyinyi-inĩ mũrathime, mwehererie tũmathĩna tũrĩa ũrona tũngĩgiria mwana ũcio athereme. Tarĩu ndĩrarĩ na ũhoro wa mũtumia wakĩhikire kũndũ gũkĩrĩ na mũthuri, na akĩhika kũndũ gũkĩrĩ na mũthuri, kairĩtu ka mũtumia ũcio mũkũrũ gagĩkua ke moko-inĩ ma nyina mũnyinyi, tondũ gagĩthomithagio nĩ ithe. Ũngiuga nũ woragire mwana ũcio? Nyina njũragia atĩrĩrĩ, mwana wakwa ndarĩ arwara, mwana wakwa ndarĩ andegera o kũndũ, no kuma rĩrĩa moigire matigũthomithia mwana ũraikara kũndũ kũngĩ, aingĩra form 1 tamu ya mbere, tamu ya kerĩ akĩingĩra form 2, akĩingĩra form 3 akĩhurũka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũkanende kũraga mwana wa mũndũ nĩgetha waku atũre muoyo. Ndũkanende. Arĩ mwana wa kahĩĩ, arĩ mwana wa kairĩtu, ndũkanende kũmũraga atĩ nĩgetha waku atũre muoyo.
tondu andu aingi ni oragani, na oragani uyu ukaga ni tondu wa roho wa ũiru. Ũkaga nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Ũnini-inĩ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Moabi, maandĩko maroiga nĩ agacĩire, atĩ Moabi atũire agacĩire gwata o hĩndĩ ĩrĩa arĩ wa mũmũ, gwata o hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnyinyi, atũire atariĩ ta ndibei ĩrĩa ĩkerete kĩnyita kĩayo, o kĩrĩa gĩtoimbuthĩtwo ĩkĩonorio. Ũguo nĩ kĩndũ kĩrũmu wega, kĩnyita gĩkĩ gĩkoragwo kĩnyitĩte wega rĩrĩa gĩcinkĩte thĩ. Nĩ kwarĩka tũjuici twĩho twaringagio twetagwo aka dextrose aka ndũĩ, ngwĩciria inyuĩ mũrĩ a rika rĩa dextrose. Ya sink ũngĩakĩarire kĩrĩa ũhutie nyamũ ĩyo, mũtutu ũcio ũkũigua wĩ mũmũ, kĩu nĩkĩo kĩnyita. Ona ũcũrũ wa mũkio nĩ wĩkeraga, maĩ magoka igũrũ, mũtu ũkagĩa thĩ. Kĩnyita kĩu nĩkĩo kĩraria ũhoro wakĩo, gĩkoragwo kĩnyitĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩguo rũciaro rwaku rũnyitĩte, nĩguo generation yaku ĩnyitĩte. No ĩraga kũbaulu tondũ hena ciugo irabatarania cia kanua gaku wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. He ciugo irabatarania cia rũrĩmĩ rwaku wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha wĩre Ngai, mwana ũyũ nĩ wakwa, nĩ ndĩmũgerithĩirie ruo-inĩ, nĩ ndĩmũgerithĩirie mathĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmũgerithĩirie maũndũ-inĩ, na mwana ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Kĩrumi kĩrĩa numithĩtie mwana ũyũ nakĩo, Ngai nĩ ndagĩthengia. Ruo rũrĩa ngerithĩirie mwana ũyũ thĩinĩ waruo nĩ tondũ wa kũmenana na ithe, tondũ wa kũmenana na nyina, Ngai nĩ ndarũthengia. Na ndakwĩra to nginya mwana akorwo akĩigua. No gĩthengia kĩrumi kĩu wĩ mũciari gĩthengaga raithi mũno, tondũ we nĩwe wĩna kĩrathimo na nĩwe ũkuĩte hinya igũrũ rĩa mwana ũcio. Mwana wa mũirĩtu angĩkorwo nĩ ũramenya thamiri yaku ya mũico yarĩ njega, Ngai nĩwe niĩ ndiahĩtĩirie mũthuri ũyũ na ndiekĩte ũndũ, no nyende mwana ũyũ mũgaĩre ngoro ta ĩno yakwa, na ndakananyarare mũciĩ, na ndakanagĩe mũthuri wa kũmũgia ũrĩa ndagĩirwo nĩ ithe, ndakanagĩe mũtumia wa kũmũgia ũrĩa ndagĩirwo nĩ nyina, ũrĩa nyina atanjathĩkagĩra akinyaga thaa thita cia ũtukũ na ndarĩ wĩra moima kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Wĩna time ya kwaria ũgima igũrũ rĩa rũciaro rwaku, wĩna time ũhetwo nĩ Ngai ya kweheria kĩrumi gĩkĩ, ihinda rĩu nĩ ũhetwo nĩ Ngai. Na mumo-inĩ ũyũ wa ũnini wa mwana waku nĩho ũbatiĩ kwarĩria kĩrathimo, nĩho ũbatiĩ kugĩra kiugo, nĩho ũbatiĩ kũhanda mwana ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũtũũro wake ũgacĩre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Eheria kĩrumi gĩkĩ, eheria ũrĩa ng'ũrũ ũyũ, tondũ gũciara nĩ kwĩhũra photocopy. Andũ aitũ tiga kũruta faded photocopy. Arĩa marĩ photocopy ya machine na arĩa macihũthagĩra wabici nĩ thiraga rangi,
no menyaga nĩ yathira rangi na kwambĩrĩria kũruta namba imwe itinĩkĩte ingĩ itironeka itirathomeka, ũgakora nyamũ ĩyo nĩ ya fade hanini, ũkamenyeka nĩ rangi ũbatiĩ kuongererwo. Rangi wongererwo photocopy ĩkoima ĩkiria na ĩthaka. Ona photocopy yaku reke ĩkorwo ĩkiria na ĩthaka, tiga kũmĩonoha, tiga kũmĩrekereria moko-inĩ ma ithe angĩkorwo ithe nĩwe mũragani, tiga kũmũrekereria moko-inĩ ma nyina angĩkorwo nyina nĩwe mũragani. Simama imara nĩgetha ũthare rũciaro rũrũ. Tũrũtharaga na njĩra ya ithomo, no ũhoro-inĩ wa mũtũrĩre nĩ ũkoraga tũtirathara ciana. Ũhoro-inĩ wa irathimo tũtirathara ciana. Ũhoro-inĩ wa kũmehereria irumi, ũhoro-inĩ wa kũmehereria mĩrigo ĩrĩa tũmakuithagia thĩinĩ wa mĩciĩ tũtimeheragĩria. Tarĩu ciana ciana cigana cianaigua aciari ao makĩrumana na makĩorotana na magetana ciugo nditũ, na makĩerana we ũkoragwo na Wanjikũ wa Mũkebe na kũrĩa, na we ũkoragwo na Gĩtutha wa Mũkĩebe na kũrĩa, na nĩ ciana iraigua. Bwana asifiwe sana. Eheria irumi icio ciana ciaiguire, na we ũtigĩtwo na ciana, na we wĩna ciana nĩ ũbatiĩ gũcithengia. We ũraigua ndũmĩrĩri ĩno, nĩ ũbatiĩ gũthengia maũndũ marĩa ciana ciaiguire na matũ, ũkĩrumwo nĩ ithe kana ũkĩruma ithe. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũbatiĩ nĩ gũthengia ruo rũu tondũ nĩwe waigua. Nĩwe ũbatiĩ nĩ gũthengia thĩna ũyũ tondũ nĩwe waigua. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha ũnyinyi-inĩ wa ciana ici maũndũ macenjie, maũndũ magarũrũke, mambĩrĩrie. Okorwo nĩ mũndũrũme agatuĩka mũndũrũmeki, agatigaga kũgarũrwo meciria, na agatigaga gũthũkio hakiri. Ambĩrĩria gũtura ũndũrũme thĩinĩ wa mũthuri mwanake ũcio, ambĩrĩria gũtura ũtumia thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio, na ũmwehererie ũrĩa ng'ũrũ ũyũ, ũmwehererie irumi ici, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũranirwo arĩ na ithe witũ, atĩ Moabi atũire agacĩire gwata o hĩndĩ ĩrĩa arĩ wa mumu. Rathima mwana waku agacĩre ũnyinyi-inĩ wake, no ũnyinyi ũyũ nĩguo ũgatirĩrĩra ũkũrũ wake. Tero ndĩngĩ nĩ meciragia mũno mĩgũnda nĩ mĩega mũno gũtigĩra ciana na ũtonga mũnene, na nĩ magĩtigagĩrwo na makendia. Tigĩra mwana ũcio kĩrathimo na ũgĩ. Kĩrathimo gĩkĩ gĩtihurunjaga indo, ũgĩ ũcio ndũhurunjaga indo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũmenye mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũrahanda ũmumo thĩinĩ wa mwana waku nĩgetha agacĩre, nĩgetha agacĩre. Nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai igũrũ rĩa mwana ũcio tondũ nĩ waku. Amen. Nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai. Wĩ mũciari wa mũtumia, wĩ mũciari wa mũndũrũme, nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, tondũ nĩwe wĩho na mwana ũcio ihinda rĩrĩ. Nĩwe wĩho na nĩwe wĩtĩkĩrĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana cia kũhika nacio, ciana cia kũhika nacio, ciana icio nĩ imenyererwo, acio nĩ athamaki, na ndũkaneke mwana ũcio matharaũ, ndũkanagerie ũgeka mwana ũcio matharaũ tondũ nĩ kũhikwo ahikwo nake, ũkore weka mwana waku ũũru.
Bwana asifiwe sana. Na ndukanatie kile utabatie ni gutia. Ngai nĩ agũteithie. Ngai nĩ agũteithie. Moabi angĩkorwo nĩ atũire agaceire wĩthĩ-inĩ wake rĩ, na akaringithanio na kĩnyita rĩ kĩa ndibei ĩtarĩ nyonorie rĩ, ko tũramenya ndibei nĩ wĩthĩ. Ndibei nĩ wĩthĩ, no nginya ũmenyerere maitho wa mwana ũcio waku, no nginya ũmenyerere ũnyinyi wa mũirĩtu ũcio waku na mwanake ũcio waku. Ona mathũkio mecirie nĩ ithe kana nĩ a mamawe kana nĩ a tatawe, tondũ ciana ingĩ ihikagwo nacio ciakũra nĩguo ciĩragwo no ũyũ tiwe thoguo, ũyũ tiwe thoguo, ũyũ nĩ gwĩtua. Mwana ũcio akambĩrĩria gũthũka meciria. Ndũkamake. Na angĩkorwo wanaũraga mwana ngoro na njĩra ya mũthemba ũcio ũbatiĩ kũhera, tondũ nĩ ũkũrĩha ihinda hatarĩ kũraihu, nĩ ũkũrĩha, nĩ ũkũrĩha, na ũkũrĩha tũrĩ o haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 12. Tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngamũtwarithĩria atahani akũmũtaha ta maĩ. Atahani akũmũtaha ta kĩ? Ta maĩ. Nacio nyũngũ ciake nĩ magacitiga ũtheri, onacio ndigithũ ciake macihehenjange. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atahi a meciria ma ciana maramataha ta maĩ. No mwana angĩkora mũthingi mwega mũciĩ, mwana angĩkora kĩrathimo kĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na arutĩirwo magongona na agereire ruo-inĩ, ndatahĩkaga ta maĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ciana ici igĩtahwo igatwarwo bara gũthiĩ kũrũrũngana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ciana ici igĩtahwo ikahũthĩrwo gũthiĩ gũthũkia mĩcemanio ya andũ. No korwo mwana ũyũ nĩ agacĩire na kĩrathimo na ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo na ũtaũku, ndangĩrũrũngana na mũingĩ athiĩ ageke ũũru. No marũrũnganaga na mũingĩ mathiĩ mageke ũũru, tondũ hĩndĩ ya gũtahwo yakinya no gũtahwo matahwo, tondũ nĩ ũgwĩte kĩgeranio. Wee ũtigĩtwo na mwana, tiga kuga nĩ ithe, tiga kuga nĩ nyina. Wee ũtigĩtwo na ciana, rora ciana, no mahe kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Ariũ na ithe witũ, tondũ megũtahwo nĩ thĩ, na matahwo nĩ thĩ, ningĩ nĩ thĩna ũngĩ atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngamũtwarithĩria atahani akũmataha ta maĩ. Ndũkareke mwana waku arehithĩrio mũtahani amũtahe ta maĩ. Ona kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩroiga wega mũno ũhoro wa gũtahwo ta maĩ, atahani akũmũtaha ta maĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũhotanĩre. Ariũ na ithe witũ, rũciaro rwitũ rũtikahe gũtahwo. Rũciaro rwitũ rũtikahe kuonorio ũndũ ũrĩa rũĩ, rũrutĩte kuma harĩ we ũndũ mwega no ndũgotwarania. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana ningĩ no kĩritũ, nĩ kĩhũthahũthire hihi, kwĩ kĩritũhaga atĩ tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngamũtwarithĩria atahani akũmũtaha ta maĩ. Nacio nyũngũ ciake nĩ magacitiga ũtheri, ona ndigithũ ciake macihehenjange. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Tareke twĩcirie ũhoro wa ndigithũ na ũhoro wa mwana. Tareke tuoye ndigithũ ta meciria, kana tuoye ndigithũ ta ngoro. Nĩkĩ kĩhũthũ? Nĩ meciria kuoya kana nĩ ngoro?
Ruo nawe wĩ mwarimu ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ndigithũ ĩno rĩ ĩrahehenjwo rĩ, reke tũmĩoe ta meciria na ngoro. Yahehenjwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩikara thĩinĩ. Ndũkareke meciria ma mwana ũyũ mahehenjwo. Ndũkareke ngoro ya mwana ũyũ ĩhehenjwo, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩothe nĩ gũitĩka gĩgũitĩka na nĩ kũũra gĩkũũra. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke mwana ũyũ ahatĩkwo. Ndũkareke ahihinywo. Ndũkareke atahwo. Ndũkareke atahwo, tondũ wareka atahwo nĩ thĩna ũngĩ. Ndũkanareke atahwo nĩ arĩa maiyanaga na arĩa moraganaga. Ndũkanareke atahwo nĩ mũtũrĩre waku, tondũ makorwo arenda kwehera moko-inĩ maku agethe mũtũrĩre ũngĩ wa nanja, tondũ wa ruo rũrĩa rwĩ mũciĩ kwao. Tiga gũtahithia rũciaro rwaku, tiga gũtahithia mbeũ yaku, tiga kũhehenjithia ndigithũ ĩno ya ngoro ya mwana. Mwehererie kĩrumi. Mũndũ arũkwo akiuga arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ehereria mwana ũyũ kĩrumi ũthamaki-inĩ wa Jesũ Kristo. Mwehererie, tondũ Ngai nĩakwĩhokeire hinya ũcio. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra kana nĩtũrire raini ningĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai tũteithie kũhota kwehereria ciana ici ndigithũ ici ikũhehenjeka. Ngai tũteithie kwehereria ciana ici irumi na ũrĩa mũũru, nĩgetha magũtungate na makũgocithie, na nĩgetha matuĩke athuri kũna, ona matuĩke atumia kũna. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũnyinyi wao nĩ ũhurunjĩtwo, meciria mao nĩ mahagaigĩtio nĩ aciari, nĩ tondũ wa mbara iria makoretwo nacio mĩciĩ. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi ũrĩ tha, iguĩrĩra rũciaro rũrũ tha, iguĩrĩra ciana ici tha, ciehererie kĩrumi, no ciehererie ũrĩa ng'ũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya na airĩtu aya. Angĩ nĩ magereirio meciria-inĩ mathũku, ndigithũ ciao ikahihinywo cia meciria, kĩrĩa mangĩciria gĩgakua na gĩgathenga, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ciana ici iragerera thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ciana ici irona, nĩ tondũ wa irumi iria ciana ici iraigua kuma kũrĩ aciari. Jehova Ngai, garũra meciria ma ciana ici, magarũrĩra mũtũrĩre na mũikarĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Meruhĩrie mũrĩithi ũrĩ tha, meruhĩrie kiugo gĩaku, meruhĩrie Ngai kĩgongona kĩa ma, meruhĩrie. Ndũkareke mahehenjwo mathire, na tondũ nĩo Saitani atagetete kũhũthĩra ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ twarega na ciana citũ, nĩ twarega nao. Kĩrumi gĩkĩ tũthengerie Ngai, kĩeha gĩkĩ tũthengerie mũrĩithi ũrĩ tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana anake, ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana cia airĩtu, ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana cia ngenge, cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Na ndoiga we wĩ Ngai, kĩrumi gĩkĩ reke gĩthengere ciana. Ũnyinyi ũyũ wao reke ũgacĩre moko-inĩ maku. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Riria turahoya nitukoragwo na ukuruhanu wa wendo na ngai iguru na thi nie no coro nguhuha wa kuigua au igue na tondu wi ngai utacenjagia na wi ngai utagarurukaga Jehova teithia andu aku no mahe roho wa gwitaukwo na kwimenya na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church na uria tongoragio ni Archbishop John Githiri maragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 January mwaka wa 2025 ndeteria muthuri waku muoyo tondu guo nguite ndeteria mutumia waku muoyo tondu guo nguite thiini wa ritwa ria Jesu ndaregana na roho wa gikuo kigongona-ini giki igongona riri na rira rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩa andũ othe maruo-inĩ gĩkũrĩa andũ othe mathĩna-inĩ tutongoretio ni Archbishop John Githiri turike thiini wa mahoya tukihoera ciana citu ugai ni twaregana ciana citu ikiruteka magongona na ciana citu ciguoko-ini kwa Ngai ciana citu itikura ciacoka mathukuru na itigukwira mathukuru-ini macio mari twatigithukania ciana citu na ikuo cia mithemba yothe kuma riu nginya muico wa mahinda mioyo etari undu ikite ino ni twarega nayo twakararia magongona mothe mahoi mihianano na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra tumarathime njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono maguta maya mwathani reke makũgocithie ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ Ngai wakwa mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na oroho tumeteria kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme kĩrĩa ngũrathima ũrathime nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ririkana nĩ tariki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima amen. 31st December mwaka ũyũ wa 2024 Amen. Happy New Year. Farafara
itora ciothe ikarora kuria Mother Church itora ria Gomogo tukinyitanira hamwe nawe igongona-ini ria kurugia mwaka niyo overnight kesha tukiagarara mwaka muthenya wa umuthi na ndoinge moigaga kurugia mwaka gutagarara mwaka we o uria uga menya ni maandiko. Igongona riri rigakorwo riri ria anointing service na rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Gutama twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai mbele zako unaira tũrathimwo na maguta matheru tũkĩingĩra mwaka mwerũ. Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ twambararia maguta maya na kũrĩ we na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya gatũrũme reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũratherwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana na niĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria twĩhũrĩrwo na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Indo iria hetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa hetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ aku tondũ wĩna level, tondũ wĩna scale. Hekalu ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekalu ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio. Ririkana nĩ tarĩki 31 mweri wa Disemba kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Gomogo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Maya
kũiganwo nĩ roho wa ma ndaceragĩrwo ta mũndũ wa thĩ atũũraga na ũũgĩ wake. Theophilus TV, Murata wa Ngai.